Riria riboti cia kura kwa wakiri Willy Kimani na andu angĩ ciatuthũkire, kiama kia mawakiri gĩathire igoti-ini gĩkĩenda mbũtũ ya borithi yuge kũrĩa marĩ na marehe igoti-ini. Includes obtaining evidence as to the circumstances of disappearance and where they have resurfaced, dead or alive. Muthenya wa gatatu, riboti ya ndagĩtarĩ Andrew niyo ĩtarĩirie gĩtũmi kia Willy kwaga igoti-ini. In a kind of a summary, we documented 14 injuries in the deceased in various parts of the body. I will not go into the details right now. Yes. But my lordship, can I mention that the most significant ones were in the head, whereby the deceased had extensive fractures of the skull. Kuringana na riboti ĩyo, mutwe wa wakiri Willy Kimani wari na nguraro njũru yoimanĩte na gũthecwo na kĩndũ kĩritũ. Ciiga ciake cia thiri no ciahihinyĩtwo. And my lordship, having worked in the area of torture, yes. Sometimes we do say that some deaths can be extremely painful, especially it appears for some reason the torturers or whoever was inflicting these injuries seem to have had an affinity on the testicles. Yes. And they crushed them. Josephat Mwendwa, uria wakiri Willy ararũgamagĩrĩra igoti-ini, akuire nĩ nguraro iria arĩ nacio gĩthũri-inĩ, ngingo na mutwe. Nguraro icio amũkĩrire nĩ kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ. Ndereba wa taxi ĩrĩa mahũthĩraga nĩ gũitwo aitirwo na no ararĩ na rũrigi rũrĩa rwahũthĩrirwo ngingo-inĩ yake. A string or a rope or something had been tied around his neck, and these had caused, causing what we refer to as strangulation. Uthuthuria ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ maobitha a FBI na DCI ũguũrĩtie atĩ atatũ acio mahingĩirwo kambĩ-inĩ ya cibũ ya Acio Kimau. Marutirwo tukũ mekĩrĩtwo maratathi mairũ mũtwe nginya mũgũnda-inĩ ũmwe mwena wa Mombasa Road kũrĩa moragirwo na mũthia-inĩ mĩĩrĩ yao ĩgĩteo rũĩ-inĩ rwa Oldonyo Sabuk mwena wa Kilimambogo. Uthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.